Kumana na kwaraha kwa maĩ marĩa maumanĩte na mbura ĩrĩa yaurire mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru mwena wa Baringo ya mũhuro, aikari a matũra matiganĩte thĩinĩ wa ward ya Ilchamus nĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa malaria mahinda kwa mahinda. Kuna outbreak ya malaria ambayo inaletwa na mosquitoes ambaye hivi majuzi tulikuwa na floods hapa Elngarwa, Center na Ng'ambo na tumekuwa affected sana through River Perkera. Kwa hivyo baada ya hayo yote sasa umbu wamekuwa wengi. Mamwe ma matũra marĩa marĩ ũgwati-inĩ nĩ Gambo, Salabani na Elngarwa. Kũrerĩkana atĩ mũrimũ wa malaria nĩ ũtheremete na gĩkĩro kĩnene kuona ona namba ya arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa wodi ĩyo kũrigitwo mũrimũ ũcio nĩ yongererekete. Nilienda leo hospitali, nilipata watu wakilala wawili wawili kwa kitanda kwa sababu ya malaria. Hospitali zetu za Baringo especially Marigat imekuwa na influx ya watu kwa sababu ya hii outbreak ya malaria. Nitaomba kwamba serikali kuu iweze kuingilia kati kwa sababu tunajua kwamba watu ni wagonjwa kwa sasa na matibabu wa madaktari hapa Elngarwa ni wachache. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari ya kaunti nĩ ũrĩtio ĩteithĩrĩrie aikari harĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ ũtanamatoria. Wanjerũ Meta, Inooro TV.